akimutuga na ngerenwa nene mambura-inĩ ma thigũkũ ya Mashujaa. Ageni a gĩtĩo mambura-inĩ ma mwaka ũyũ, President wa Senegal niwe Diomaye Faye na Prime Minister wa Mozambique onao gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macaka ya kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Odinga, na mambura ma thigũkũ ya Mashujaa no marathiĩ na mbere icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Those who criticized and faulted Baba for working with us to stabilize the nation forget or refuse to acknowledge, or they just simply don't care. What remains is now to strengthen foundations of our country. Na muthenya wa Mashujaa Kenyatta awambĩrĩirie Karau na nĩguo anyitirwo hwaĩ-inĩ ũcio mĩario yake ya mũico arĩirie atongoria Karau rĩrĩa amoririe ndanyita bunda rwa thatharĩ nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩndĩrakenera mũno sherehe ya Mashujaa thĩinĩ wa sub-county ĩno itũ ya Kieni West. Mashujaa wakwa nĩ mũndũ wothe ũrauga ũhoro wa thayũ, na thayũ nĩguo mwega, tũige thayũ kũndũ guothe. Mĩaraho mĩega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM, aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja mũthĩ wa Mashujaa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ arahĩte mũtũrĩre wa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigairĩ Raila Amolo Odinga, akiuga kona ararĩ njamba ya bũrũri. Ruto augĩte Odinga nĩ areheanĩte na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũtiganĩria wendi wake kĩũmbe na kũrũmbũiya ũiguithanio na ũrũmwe wa bũrũri. He reminded us that no disagreement is greater than our unity, no ambition more important than our peace, and no personal interest higher than the welfare of our nation. He famously declared that he would shake the hands of his rivals, whether he won or lost, because he loved Kenya more than he loved Raila Amolo Odinga. That was the measure of the greatness of a man. Early this year, when I invited him to address our cabinet retreat, Baba reiterated the need to ensure, above all else, that Kenya remains a stable and a secure nation. He reminded us that we may hold lofty visions and great ambition, that we may dream big, daring dreams, but without a country and a stable political environment, they would remain mere wishes. Akĩarĩria a Kenya ndũmĩrĩri-inĩ yake mambura-inĩ ma thigũkũ ya Mashujaa, Ruto ningĩ nĩ akomithĩtie ateti a mũng'ethanĩro, akiuga makoretwo makĩruta mahĩtia ũnyitanĩri ũrĩa ũrarĩho gatagatĩ ga thirikari yake ya Kenya Kwanza na kĩama kĩa ODM kĩrĩa Odinga aratongoragia, na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũtigairĩ nĩ amũhete ngerenwa ĩrĩa nene biũ ya Chief of the Order of the Golden Heart hĩndĩ ĩno ya ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Mashujaa. He told us that an imperfect nation striving for perfection is far better than one that is consumed by chaos and anarchy. And he could readily point to countries in our region that were once stable but later descended into turmoil and disorder. And decades on, they are yet to regain their stability. There are people still enduring untold suffering and loss. This is the critical lesson that those who criticized and faulted Baba for working with us to stabilize the nation forget or refuse to acknowledge, or they just simply don't care. When some saw the opportunity to bring down their competitors, even if it meant bringing down the country, Baba chose the stability of Kenya. For Agwambo, the specter of a failed state was too grave to contemplate. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ atarĩirie atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mĩbango ya kũgacĩrithia ũthii wa na mbere na kwarahũra wonjoria wa bũrũri. Oho nĩ aririkanĩte Prime Minister wa tene mũtigairĩ Raila Odinga, akiuga nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũririkanwo nĩ mũingĩ wa bũrũri. And even at this time, as we continue to mourn the departure of our former Prime Minister, one of the greatest Kenyans to ever walk on our soil, we remember many more, those who have gone before us, for selflessly protecting our sovereignty, defending our dignity, and emancipating the black person from colonial domination,
for expanding our political rights and freedom and expanding and perfecting our democracy. What remains is now to strengthen the foundations of our country, perfect the economic well-being of the people of our country. And as you lead us, Your Excellency, the future of Kenya looks certainly good because of the labor that those who came before us have put and because of the labor that you continue to put. President wa Senegal Diomaye Faye nĩ anyitanĩire na thirikari na mũingĩ wa bũrũri harĩ ũkũngũĩri wa thigũkũ ya mwaka ũyũ ya Mashujaa akĩaria mambũra-inĩ macio. Kũrĩa mwena wa Kitui, Faye nĩ atũgĩrĩtie njamba iria ciahũranĩire wĩyathi wa Kenya na makĩingata mbarĩ ya Nyakerũ. Augĩte wĩheani wao ndwagĩrĩire kũriganĩra nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa manyitire rĩa kũrehe wĩyathi ũrĩa ũrakũngũĩrwo makĩria ma mĩaka 60 thutha-inĩ. Mũtongoria ũcio ningĩ nĩarehire ndũmĩrĩri ya macakaya kuma bũrũri-inĩ wa Senegal kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Before I begin, I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace. Mũgeni ũngĩ kuma nja bũrũri thĩinĩ wa mambura macio nĩ Prime Minister wa bũrũri wa Mozambique mũtumia ti Maria Benvida Levi akiuga thirikari ya bũrũri ũcio nĩ gũthiĩ na mbere kũmatia thiritũ ya mĩaka mĩingĩ na bũrũri wa Kenya. Maria ningĩ agĩcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigairĩ Raila Odinga. I begin my remarks by conveying warm greetings and best wishes from His Excellency Daniel Francisco Chapo, President of the Republic of Mozambique, to all those present here today, and in particular to the friendly and brotherly people of Kenya. Today celebrate Mashujaa Day, the Day of Heroes. Manifestamos os nossos mais sentidos de Sua Excelência Raila Odinga. We extend our deepest condolences and heartfelt sympathy to the people and government of Kenya and to the bereaved family on the passing of the late Right Honorable Raila Odinga. Na tũthiĩ rĩu kũrĩa matũũra-inĩ kũrĩa mambura maya ma thigũkũ ya Mashujaa no marathiĩ na mbere, tũkĩambĩrĩria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa ũkũngũĩri ũyũ ũrahanĩkĩra thĩinĩ wa kĩwanja kĩa Mũiga gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩeni kũrĩa Nyĩrĩ. Tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ Thauri wa Mbogo tũmenye marĩa marahanĩka mahinda-inĩ maya. Mĩaraho mĩega Thauri, gũikaire atĩa kũu Mũiga? Thengi mũno ũranyamũkĩra kuma kĩharo-inĩ kĩa Mũiga. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩeni na mambura ma Mashujaa mwaka ũyũ ma kaũntĩ marahanĩka thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Mũiga na no maragĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ magĩtongorio nĩ County Commissioner ũrĩa ũrakorirwo ũgĩũka thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Henry Ochako thutha ũrĩa ũrakĩrĩho mwena ũyũ Ronald Miwai gũkorwo agĩthamĩtio kaũntĩ ĩno na gũrĩ na aikari a kaũntĩ ĩno na makĩrĩa thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩeni mwena wa Mũiga na no nyende gũkorwo makĩnjĩra hihi mambura maya ma mwaka ũyũ shujaa waku nĩ ũrĩkũ? Thengio, njĩtagwo Reverend John Mwangi wa Mĩano, ndĩgia na kanitha wa ICK. Ngakena nĩ tondũ wa mambura kũrehwo gũkũ gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mwena wa Kĩeni West thĩinĩ wa Mũiga. Shujaa wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũngĩaria maũndũ marĩa mothe matarekwo mega either thĩinĩ wa thirikari kana thĩinĩ wa society, akaria akamaugĩrĩria nĩgetha thakame ndĩkanamũcokerere. Ũcio nĩwe shujaa wakwa. Ngĩkongena mũthuri ũngĩ ahau ambĩ na marĩtwa maku na hihi njĩre shujaa waku mwaka nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Mahamud Mohamed na ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa community ya Muslim thĩinĩ wa Kĩeni sub county, na ũmũthĩ nĩ ndĩrakenera mũno sherehe ya Mashujaa thĩinĩ wa sub county ĩno itũ ya Kĩeni West. Shujaa wakwa
nĩ mũndũ wothe ũrauga ũhoro wa thayũ na thayũ nĩguo mwega tũige thayũ kũndũ guothe. Thengi mũno. Ũguo nĩguo mambura ma kaunti ya Nyeri makĩhana na marathi na mbere kĩharo-inĩ kĩa Mũiga na maratongorio nĩ County Commissioner mwerũ wa kaunti ya Nyeri Henry Ochako. Na kuma gũkũ Mũiga ngĩcokia Moro studio niĩ Ngeto Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri, tũkiuma kũu Mũiga tũthiĩ ro kũrĩa Gakoe gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ mwena wa Kiambu tũnyitanĩre na Werũ wa Mwangi. Werũ, gũikaire atĩa kũu mambura-inĩ ma thigũkũ ya Mashujaa mwena wa Gakoe? Nĩ ngatho cia mwanya mũhĩa wa Mainana ũranyamũkĩre mweke ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gakoe Gatũndũ ya rũgongo, na gũkũ nĩ hĩndĩ mambura ma Mashujaa marathiĩ na mbere na mũingĩ nĩ ũkĩyumĩrĩtie na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ a itũũra rĩrĩ rĩa Gatũndũ ya rũgongo o hamwe na maabitha kuma thirikari nene, na haha ndĩ na amwe a Mashujaa arĩa magĩkinyĩtie gũkũ. Baba witũ, tũkĩanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩre wĩtagwo atĩa na mũthenya ũyũ ũkũririkanagia kĩ? Njĩtagwo Samuel Wainaina wa Njiri. Niĩ ũndirikanagia hĩndĩ ĩrĩa aciari aitũ mambĩrĩirie kwetwo ta Thwariga, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Kenyatta anyitirwo, as well Bildad Kagia ona baba mũnjiari akĩnyitwo. Niĩ nĩ gũtemwo ndatĩmirwo, kwĩrwo ũyũ nĩwe thoguo, aikarĩte mĩaka 8 itarĩ ndamwona, andigire ndĩna wa mĩaka 3. Na rĩu nĩ ũndirikanagia tondũ nĩ mangomborire. Rĩu ndĩ mũndũ wĩyathĩte, ũgĩaga na indo ciake, ũkũrĩa ndenda gũthiĩ nĩ ngũthiĩ. No kĩrĩa gĩtũtangaga rĩngĩ nĩ ciĩranĩro, kwĩ mĩgũnda ya mau tũtonaga, tũgoka mũrurumo ũyũ ũgoka ũyũ na tũtirĩ tuona. Mashujaa mau matiteithĩkaga marĩa marĩ na gũkũ thĩ. Nĩ ngatho, reke tũkorwo tũkĩaria na mũikari ũngĩ wa gũkũ Gakoe. Maitũ, tũkĩanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku rĩ, nĩ tũrona mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere na gũkĩrũĩrĩra wĩyathi ũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. No uge nĩ tuonire wĩyathi kaimana kana tũrĩ o bado? Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Magdalene Wanjiru wa Ndũng'ũ. Tũkenete nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Kenyatta rĩrĩa anyitirwo, na nĩ twacokire tũkĩgĩa wĩyathi, tũkĩkora aciari aitũ acũcũ mekagĩra macuka, na rĩu nĩ twahotire gwĩkĩra nguo, na ababa witũ magĩthoma, mathomaga matarĩ thurari. Na rĩu nĩ tũkenagĩra wĩyathi ũyũ tondũ andũ nĩ mathiaga thukuru mena thuruarĩ na mena nguo. Tũrakũrire tũkĩrĩagwo nĩ ndutu, tũikarĩte ũru mũno kũndũ ona tũtonaga thabuni wa ũrĩa twethambaga naguo, twathiaga tũgatua maigoya tũgethamba namo. No rĩu mahinda maya nĩ tũkenagĩra wĩyathi tondũ thabuni nĩ wonekire. Okay. Na ndaigĩthira, no mahinda mau twarĩ kuo, mahinda ma tene ithuĩ tũkĩrerwo, andũ marĩagwo nĩ nda nginya mĩtwe. Rĩu nĩ tũkenagĩra wĩyathi ũyũ wa mahinda maya. Ũcio nĩ maitũ ũragĩtũririkania hihi maũndũ marĩa monekanĩte gũkiumana na wĩyathi, gũgĩthira gwa thuya na ngee na nda, maũndũ macio mothe nĩmo maitũ aragĩtũririkania. Ndigũthiĩ na mbere mũhĩa wa Maina kuma gũkũ Gakoe, njokie Moro kũrĩ we mwena ũcio ũngĩ wa studio. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi, tũkiuma Gakoe tũhiũke kũrĩa Ndagũreti ya mũhuro. Igongona rĩa thigũkũ ya Mashujaa rĩramenyithio nĩ Wainaina wa Kamũkwa, rĩratongorio nĩ DCC Jared Ratemo oro hamwe na atongoria kĩũteti arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Ndagũreti ya mũhuro nĩwe John Kerie kana KJ. Tũnyitanĩre na Wainaina wa Kamũkwa ndagĩka nini tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Geithĩka Kamũkwa. Ngatho cia mwanya mũno mũhĩa wa Maina, na nĩ matongo watarĩria ũmũthĩ ndĩrĩ kĩharo-inĩ gĩa PC Kenya Njui gũkũ nĩ Ndagũreti ya mũhuro, na kũrĩa mĩhang'o ya gũkũngũĩra thigũkũ kana mũthia mũnene wa Mashujaa ĩrathiĩ na mbere, na ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ũkĩnyitanĩra na amwe a aikari a matũra maya. Hihi wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa na mũthenya ũyũ ũrawona ũhana atĩa? Mũthenya ũyũ sawa, niĩ njĩtagwo Martin, nĩtũkenete nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Nĩ ngatho, hihi shujaa waku nĩ ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ kana ũrakorwo ũgĩkũngũĩra ũũ? Raila no shujaa witũ tondũ no tũracagiria thaa ici nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararĩ ho, ũguo noguo ingiuga. Tukite kule wewe twere wĩtagwo atĩa, labda matarajio yako ya siku ya leo ni gani, kianza kwa jina? Kwa majina ni Newton Mutea. Matarajio yangu ni ati siku ya leo bado isikotote ni siku tu hivi tuna celebrate, tunaenda tu bado inaekwa mikakati ya kando bado ya vijana bado. Labda kulingana na wewe shujaa wako ni nani siku ya leo ama unamsherehekea nani? Shujaa wangu tukianza ni mzazi wangu kwanza, alafu bado Raila pia ni shujaa wangu. Asante sana. Otogo wake kwa mũhĩa wa Maina aya nĩ amwe kana nĩ ũmwe wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ nĩgetha gũkũngũĩra mũthenya wa Mashujaa, na ũndũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩrĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wakorwo ũkĩigwo thĩinĩ wa mwena ũyũ, na atongoria matiganĩte gĩcigo mbunge kĩa Ndagũreti ya mũhuro nĩ meyumĩrĩtie matongoretio nĩ Mheshimiwa John Kerie
ro hamwe na DC Jared Ratemo nigetha gutigirira ati muthenya no wakinyanira na nie ngacokia mwaro kuri we studio kuma ukona guretia muhuro nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Nĩ ngatho Kamukwa, tuthie kuria Nyandarua nakuo tukinyitanira na mwandiki witũ Simon Ingure mambura ma mwaka ũyũ magithie na mbere kuria gĩcigo-inĩ bunge gĩa Karaũ. Geithĩka Ngure. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete kuma guku itura ria Tumaini Olkalau kuria umuthi igongona ria kaunti ya Nyandarua ria Mashujaa rirathie na mbere na ngoro nginyitanira na umwe ware mekinyetie guku hi nigetha tumenye mekinyetie guku niki na hihi marakungwira ki muthenya umuthi na kana guku Nyandarua kuri na kindu hihi magikorwo magikungwira na magikorwo makiririkana hihi njamba iria nyingi cia rũĩrĩire wiyathi guku na njira iriku. Ritwa riaku na hihi muthenya umuthi uhana ati? Niĩ njĩtagwo Mheshimiwa wa Mwaka Muce na nyumĩte Rũriĩ. Njũkĩte gũkũ Mashujaa Day nĩ kũririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Kenyatta anyitirwo, na noguo mami witũ anyitirwo nake agĩtwarwo njera Manyani. Ũguo nĩ ndirikanaga ona korwo arĩ irima nĩ ndirikanaga mũthenya ũyũ, na mũthenya ũyũ nĩ wa bata mũno bũrũri-inĩ na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũtĩra kana nũ ũkĩte kana nĩ ciaca ĩrĩkũ, tondũ ũyũ nĩ mũthenya wa bũrũri na wambĩrĩirie 1952 na mũthenya wa Mashujaa Kenyatta awambĩrĩirie Karaũ na nĩguo anyitirwo hwaĩ-inĩ ũcio na mĩario yake ya mũico arĩirie atongoria Karaũ rĩrĩa moririe ndanyita bunda rwa thatharĩ nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo thigũkũ ĩno yambĩrĩirie, na ithuĩ ta andũ a Karaũ twagĩrĩirwo nĩ kũmĩtĩĩra mũno, tondũ harĩa Karaũ ũngĩthiĩ wone mũtĩ ũyũ wĩtagwo Mũkũrwe, hau nĩho Kenyatta arũgamire mweri 20 1952 na noguo anyitirwo ũtukũ ũcio. Kwa hivyo ithuĩ Mashujaa nĩ twĩgie na nĩ twĩgie mũno. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ Tumaini na no ngũthi na mbere gũkorwo hũrĩte kambĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM marĩa magũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ County Commissioner wa itũra rĩrĩ Abdirizak Jardesa o hamwe na Gavana Kĩaria Badilisha na atongoria arĩa angĩ marĩkĩtie gwĩkinyia. No gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure, tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ tukinyitanira na mwandiki witũ Francis Madi atutirihere huria mambura marathie na mbere mwena ucio. Madi, thengio muno ni ndirakunyita na njira iria njagiriru ndi guku mwena wa Gicũa-inĩ kaunti ya Mombatha, na kwa ihinda riri ndi handu hetagwo Mĩrĩti-inĩ na ni kuria mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa marathie na mbere, na mugeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa mambura maya guku kaunti ya Mombatha ni County Commissioner wa kaunti ya Mombatha niwe Mohamed Nur, na thengia wa gukorwo andu ni mekinyetie kwa ihinda riri kiria kirathie na mbere ni andu gucanjamũrwo, na thĩinĩ wa gucanjamũrwo guku andu marathie makiririkanaga mutongoria Raila Amolo Odinga makiuga niwe urari shujaa munene, koguo ona korwo ni arikitie kwehera no arathie na mbere na gukiririkana. No kwa ihinda riri tugukorwo tukiaranĩria na mundu umwe wa aria mekinyetie thĩinĩ wa mambura maya, atwire ringi kuri we mambura maya niki kana mena maana iliku kuri we. Asante, utatueleza jina, labda utueleze siku hii inamaanisha nini kwako? Majina yangu mimi naitwa Jonathan Salim. Siku hii ya Mashujaa kwangu inamaanisha kwanza ni kukumbushwa siku zile za watu walivyopata uhuru na uzalendo wote wenye walikuwa nao, na sisi kama wananchi tunapaswa kufanya nini hasa kwa mambo ya kuiendeleza nchi na kuienzi. Na pia kila mtu labda ana shujaa wake. Sasa mimi shujaa wangu nikiona mtu ambaye anasaidia watu na bila kuangalia kabila, bila kuangalia kwamba yeye anatoka eneo gani, hiyo ni kumaanisha ana nia njema ya kuonyesha watu wote kuna mahali angetaka watu wafike. Labda Raila yeye mwenyewe utamkumbuka vipi? Yeye ni mtu wa kusamehe. Hiyo ndio kitu nimemjua nayo, kwamba hata kama wewe labda umemkosea ama umemfanya vibaya, bado anaweza akaja akafanya kazi na wewe. Thengio acio nĩ amwe aria mekinyetie thĩinĩ wa mambura maya. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni idhaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho,
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa wahuhĩrĩria irio ciaku ndawa ya kũraga tũrũgi na tũtambi wĩragwo weterere thikũ cigana ũna nĩguo ũtue, ũruge kana ũtware thoko. No nĩũĩ atĩ rĩu kwĩna ndawa ũrahuhĩrĩria irio ciaku ũmũthĩ na rũciũ no ũtue, ũruge na ũtware thoko, ũkendie na ti ũgwati mwĩrĩ-inĩ waku. Ndawa ĩno ĩtagwo Agripest kuma Capi Limited. Agripest ti ũgwati kũrĩ we mũhũthĩri, yũragaga tũrũgi na tũtambi tuothe tũrĩa tũthũkangagia mĩmera yaku. Ĩrarũmbũiya mũrĩmi wothe neronekana na ithimi cia kuma mililita 50. Nĩguo menye maingĩ megiĩ Agripest, nyitania na Inoro FM oro mũthenya tũkĩhagaria. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na tondũ nĩ tũraugire tũrore ũhoro wa indo iria twĩragwo twĩhakĩrĩ, Jojoba Oils ici nacio ikoragwo irĩ irĩkũ? Ũtiganu wayo na maguta ma argan ikoragwo arĩ ũrĩkũ? Ĩno ĩtuĩkaga nĩ njega mũno na mawega mayo mathiaga o makĩongererekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrahaka njuĩrĩ maguta mena kĩndũ kĩu kĩretwo Jojoba Oils. Ĩtuĩkaga ihana o maguta marĩa makoragwo scalp-inĩ ya mũndũ, kwoguo ona rĩrĩa wamĩhaka ithiaga itonyanĩte wega, kwoguo ĩgatũma njuĩrĩ yaku to kũrura na igũrũ nginya na thĩiniĩ njuĩrĩ ĩyo nĩ yathondekwo nĩ Jojoba Oils. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩkũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na nĩ thaa 7 na ndagĩka 27 mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani kwerwo atĩa gũikaire atĩa ona cia mũthĩ ũyũ wa Mashujaa Day, mũthĩ wa gũcokia maitho na thutha na kũririkana harĩa bũrũri umĩte, ona kũririkana njorua cia ũrũĩrĩri wa wĩyathi, na nĩ atĩ ũkĩgĩa na mũthenya mwega wa Mashujaa Day, na nĩ atĩ gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkũra. Ngĩhoka wikendi yaku ĩrarĩ njega, yakwa ĩrarĩ njega. Mũthenya wa ira ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ndĩrathire kũhunjia kũrĩa kanitha wa ACK kũrĩa St John, ACK St John kũrĩa mwena wa Shamata, na tũrakĩgĩa na ihinda rĩega mũno kũrĩa kwa mũtungatĩri Kabugara, mũtungatĩri Ndonu ararĩ kuo, ona mũtungatĩri ũrĩa ũrũgamĩrĩire ministry ya ciana, na nowe mũtungatĩri wa ACK kũrĩa Malmanet, ona ningĩ arĩa othe tũrarĩ nao. Ngai amarathime, arathime kanitha ũcio wothe, andũ a kũrĩa Shamata, ona mũthuri ũgwĩtwo Dan Wandu ũrĩa tũratwarĩte, family yothe ya Wandu, maitũ nyina wa Wandu na family yaku yothe, ona mũthuri ũgwĩtwo Bwana Jehu na arĩa angĩ othe. Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Mr Mahinda, mũtumia mũtungatĩri Ndonu, family yothe, ũtongoria wa kanitha ũcio, madam ũgwĩtwo Birithi, tũrecara na arĩa angĩ othe. Ngai witũ arokĩmũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tũrakĩgĩire na ihinda rĩega na tũrakĩgatha Ngai na tũraigua ũrĩa igũrũ rĩroiga, ona tũkomanĩrĩria, na Ngai witũ aromũtũrĩria kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Ona Bwana Joyfrey Wandu ũgeithĩke mũno, Benny, your sisters, na arĩa othe metainwo na family yo. God bless you and do you good. Nĩ thaa 7 ĩna ndagĩka 28
mucie naguo ni Wotugino na Inoro FM ni kurikiria turarikiria ni kiambiriria gia kiumia maundu ni maingi matari maringithie kwina maundu maingi mekuo ona ningi marathie na mbere na maundu ona bururi tugithi na mbere na kuhoera bururi tondu maundu ni maingi matari maringithie na maundu ni maingi makoraga andu a Ngai na maundu ni maingi matuhatagiriria na magatutindikiriria na tukarituhirwo ni muturire na tukarigwo tukwambia nako na tukurana nako na tukurutia nako na tuguthie nako no ni wega kwihokaga Ngai na gwitikagia Ngai maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona riria tuona kwarura na kwarituha na kweha Ngai ni ahotaga maundu maria ithuĩ turemagwo maundu maria tutangihota gwika maundu maturituhagira magatugitira hinya na magaturigithia na tukarigwo tukwambia nako na tukarigwo tukurora nako na tuguthie nako kwe Ngai uringaga kiama rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũndũ ũgĩte naguo kana rĩngĩ ona nĩ ũndũ ũkũritũhĩire nĩ ũndũ ũkũrigithĩtie ũgeretie mothe ũkageria mawĩra ũkageria biacara ũkageria ona kũgiginyana na kwĩrutanĩria ona ũkageria kwĩihũria na bado no ũraigua aca nĩ ũndũ ũngĩhota nĩ tondũ kwĩ maũndũ meho mũndũ atangĩhota no nĩ atĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo mothe nĩ ahotaga ciama na ringa maũndũ aneka ona ũgĩthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ ũkore maũndũ maingĩ na manene na mamagania marĩa Ngai anekĩra andũ ake na akamahotanĩra na akamarũmbũiya ũkagĩa na ihinda rĩa gwĩtĩkia nĩ mana ti itherũ nderekereria kwĩ Mwathani ndehoka Mwathani nĩ ahotaga na nĩ ũkũririkana ũhoro wa kumĩrwo nĩ mũraika kwa Mariamu na agĩtarĩrio ũhoro wĩgiĩ Ithabethi na agĩtarĩrio ũhoro wake na akĩrwo atĩ rĩu ũyũ nĩ mweri wa gatandatũ akoretwo mũritũ na nĩgetha aciare mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania na thĩinĩ wa Luka wa 1 mũhari wa 37 ũkoiga atĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai ona nĩguo ndoka gũkwĩra na rĩu tondũ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai rĩ wĩra waku na wakwa nĩ ũrĩkũ wĩra waku na wakwa nĩ kũhoya Ngai na kũmũmenyithia maũndũ marĩa maratũgĩtĩra hinya na tũrenda twĩkire ũndũ wa kerĩ tũkahoya twĩna wĩtĩkio tũkahoya biũ twĩtĩkĩtie na twahoya twĩtĩkĩtie hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgeterera kuma kwĩ Mwathani tũkagĩa na roho wa gweterera na ihinda rĩa Ngai rĩakinya maũndũ nĩ mahagagĩra mũtũrĩre nĩ wahagagĩrĩra rĩu either kana nĩ kĩgeranio reka kana nĩ thukuru ĩrahingwo gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai mwĩrekererie kwĩ Ngai menyithia Ngai ĩtĩkia Ngai ũcoke weterere ũhotani ũrĩa umaga kwĩ Ngai na nĩ ũkũhotanĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru na njĩra nguhĩ wĩra witũ nĩ kũrũmĩrĩra Mwathani atũtongorie na atũtereve na atwarane na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ũyũ etagwo Karo Mwaũra on the beat.
kurumirira we Ngai munene wa ita we Ngai utahotagwo we Ngai wikaga maundu manene we Ngai gutari undu kuremaga gukurumirira udongorie udereve utwarane na ithuĩ no tuhotanire no turumbuye na maundu maitu magirire ona muturire ni tondu twina Ngai mbere iko sawa maundu ni mega ni gukwagira o ucio munene wa ita twamurumira na twamwihoka kana tigo Evelyn Githua ona Rachel Jenga Olivia Kevas magothe wa ndegwa ni ndakuona asante sana tugithi na mbere na kanitha uyu wa Kimuri gya kurikiria kwa Inoro ciothe ni citu asante sana ona Regina Waruguru Masuja kameno rate Kimuri gya kurikiria kwa Inoro ona maundu mangi ona mo niguo koretwo kurumirira mwathani na tumwihoke na tumwitikie na tumwetagirire tondu ni egukana ni egutuhotanira ona mirithu ni ndamwira no geithanie kuria miondo ona mundu gwitwo John Murani thegio muno makiria ona mburu matigarine ndiramona guku ndi kwa Inoro mucii ni Wotuginota na turumirire mwathani tumwihoke na tumweterere ona to uguo ningi ni ati gatagati-ini ka maundu macio mothe Ngai aririkane andu ake na nyumba ya Bernard Waithuki wa Kibunja makiumiriria family na makiana ndumiriri cia macaka kuri nyumba ya Mr na Mrs William Ngotho wa Githunguri ni tondu matigitwo ni Michael Mwema Boshi na kahurukio wa keri rucio mweri 21 kuria Kiriko-ini village Kandara sub location Murang'a county na rohuruko horo Michael Mwema Boshi o tugithia wega na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani na gweterera mwathani ona Susan Mobine ndamuona ndona mundu gwitwo Mwaura Boniface Mwaura wa kuria Kamondo akijira nyumiririe family ya Joseph Kiarie kana Gicau na kuri mutumia yake Irene Wanjiku na ciana Kamau wa Katal Gladys Wanjiru Ticha Ruse na Nse Joki anu wabo inamire wagwe Ngari na Jackson Idungu poreni sana na family yao yothe ya Kamondo Warathona Ting'ang'a Ngai amumiririe ona amuhe hinya ariothe muracaka ariothe muragira mahinda maritu Ngai witu aromuiguira tha na okae kumurora maundu-ini mari mothe ona hena mutumia wetagwo Margaret Nyakenyua Kamau Kagu ahone na ihenya no akuria gaturi location Gakira village rero ndeto icio ni mundu gwitwo Savashinome na nguririkanie kuria kwa Jipange na view sasa riu maundu ni mega muno makiria ni tondu ni urehotanira werorera video cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku kwina 50 muthenya 500 na kio kiria kinene muno ni kia milioni 2 o subscribe kwa view sasa ni kugerera paybill number 724177 namba yaku ya thimu ni account number wekera ciringi 50 ukerorera content iria kwenda na point ukaigeria 60 ahota gutuika muhotani ugisubscribe maita maingi na wirorera feed maita maingi na Jipange na view sasa ni hitukia nega telefone BCLB license number 0000276 Muciĩ wa Tuginotana tugithia wega na mbere tondu twiga na twaririkanio gutiri undu Ngai aremagwo maundu mothe ni ahotaga maundu mothe ni atoragia maundu mothe ni ekaga na twirana ni uhoro wa kuhoya uhoro wa kumumenyithia uhoro wa kumwitikia na uhoro wa gweterera riu arikia gwika macio mothe ri gukwira utoria mwandiki wa thaburi ya 20 araturirikania miaraho eno yo muthi ati Jehova arokwamukiria muthenya wa kuhatikwo ritwa ria Ngai wa Jakubu rirokuiga handu haraihu na iguru arogutumira uteithia ri haria hake hamure agigutirire ari kuu Zayuni na riu no ri ihoya riakwa o hatika-ini ri ungikorwo ri o thina-ini ri ungikorwo ri o menyamaro-ini ri ungikorwo ri o maundu-ini maria magikorwo makuhatikite na magutindikite ona moritu na mathina o undu-ini uri ungikorwo ri miaraho yo muthi Jehova arokwamukiria arogwitika ari giti-ini giake kia hunene arokuigua arogukira arokurumbuia arokuruhirira arokuhotanira arogutuga na kuhe kiria giothe wirigiriire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ningi ria Roho Mutheru emeni ona Fred Worshipper me haha rwimbo rwigatagwo ndari kuraya ni Elohimu Cover eni na ndia mundu wa kundeithia kana ungindeithia kana numbuie no Ngai agiuka nikurikiria na ndungata ya Ngai mutuwa Tiare mundu kianyonire
ceceni hakuhĩ nawe. Ndarĩ kũraya rĩrĩa mwathani wanyonire no kĩhotanĩra ndiarĩ njũĩ atĩ no ũndeithie na nĩ wokire mwathani ũkĩnjũkĩra no kĩnũmbũia no kĩhotanĩra rĩtwa rĩa mwathani rĩrogathwo tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa kũrikĩria na kwĩhoka na kwambararia na kũgoca watho Pius Njoro nĩ ndakuona na mwatha Bob wa Makomboki thengio mũno makĩria ona nĩ kwenda na gwĩtĩkĩra ona gũthura ceceni hakuhĩ nawe ona kanitha wa kũrikĩria Ngetagwo Bwana wa Inoro mutungatĩri Kĩbue nĩ ndakuona God bless you and do you good eni ona mũrũgũ to Captain Baruthi wa thayũ thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ thaa 8 iratigia kuota ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe na tondũ twera mwathani na twamũkaĩra na agatwĩtĩka na agatũigua nĩ atĩ ũngĩthio thĩinĩ wa thaburi ya twendi mwandĩki nĩ athiĩte na mbere mũhari wa 3 akoiga aroririkana mahaki marĩa mothe wanaruta o agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩrĩa rĩa njino mwathani arokũhe ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda agĩkũhingĩria ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku na tondũ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ tuoya ibebero citũ na igũrũ Jehova arokũhingĩria maũndũ marĩa othe ũhoete naguo nĩguo ndoka gũkũhoera na gũkũririkania na gũthaithanĩra kwĩ Ngai tigatagatĩ-inĩ ka wĩrutanĩria waku kũjituma gwako kwĩheana biũ kwĩ mwathani kwĩheana ũtungata-inĩ kũhoya mwathani kũmwĩhoka kũmwenda gũtũra wega
riu nario ihinda ria Ngai rikinye ria gucokeria kirio hoete, ihinda ria Ngai rikinye ria gutugana kirio bataire, ihinda ria Ngai rikinye na gucokerie mahoya maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni. Ona ningĩ akwehererie roho wa ndirĩ, kana tiguo original wa anga niwe anga tiwe eni toro wetagwo roho wa ndirĩ, ndikwenda hata mimi siutaki, nataka kusonga nikisonganga. Roho wa ndirĩ ũhotwo rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani theru. Thengio Regina wa anga nĩwe rwĩmbo rwĩtagwo roho wa ndirĩ, ndikwenda gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana, nĩ kũrikĩria tũrarikĩria ngetwo Bwana wa Inoro. Ona Aris Kamarendo nakiuga roho wa ndirĩ ũrotoma, roho wa ndirĩ ũrotoma kũndũ guothe, roho wa ndirĩ ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Iyo tugithie wega na mbere Danu wa Wandu thengio muno makĩria wa Mũtonya wa Prats nĩ matigĩtwo nĩ mama wao gwĩtwo Michael Goshi Mishuki, retired teacher wa Gathanga Kiambu, na marambĩrĩria kamĩtĩ mũthĩ. Poreni sana mahinda maya maritũ makĩha ona maithori. Ngai amũmĩrĩrie na mũririkane na muonekanĩre
maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ona Milka Shelton roho wothe wa ndiri uhotwo na ngurikanie wathi kuria kwa Wingu ni gukuo na uigiririki uria wagirire na to uguo ningi utigiro no wakinya kuria urathie marihine mabashirire na wathie na Wingu ni uraheo cashback wita customer riu guthii haria ha Play Store kana App Store download app ino ya Wingu ona ningi ro tume SMS ya kiugo Wingu kuri 20425 na nikio ithuothe turaiga Wingu let's go oh yes na gutangiri uguo igire gukwira guku ni kwa Inoro muthi mwega wa Mashujaa Day ni kurikiria turarikiria yetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru na gutangiri uguo igire gukwira reke nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugi we twendete we turumbuyagia we tuhotanagira we tuigite muoyo we tukinyetie gwata mahinda maya etekira kwamukira ngatho kumori kwino wa ngoro citu Mwathani Ngai muigwatha na mutugi tukwenda kwera na kumbura mehia na mahitia maitu turekera na tuthambia na thakame ya gaturume ni tukwenda gucokeria ngatho tondu Mwathani uguturiria mbura na kuria taroira ni ugutwekeria tubataire ni ukugomana na mabataro maitu na tondu ni twitagaga twagwita Mwathani Ngai etikira gutwitika na gutuigua na gutuhingiria na gutukira gutuhonia ria rwaru kumireria ria mena kiana maithori guthondeka njira kuria gutari gutwana na ithuĩ guturumbuia mawira-ini maitu miturire-ini itu micii-ini itu meikarire-ini itu mawira-ini maitu makwandikwo na makwiyandika Mwathani Ngai ririkana andu aku turangire no tugitire ririkana na me mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo ririkana na aria marathinikara mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo me ukombo-ini ta kuria Middle East mabũrũri-inĩ ma Omani na kuria kungi Mwathani uromonera njira uromotherekera njira ya riuriro na ihonokero Mwathani ona aria angĩ othe turagera morito-ini tuonekanire uka Mwathani Ngai riu nĩgetha tuithe tugie na mbia twigomanie mũtũrĩre ũyũ Mwathani ukaru tutongorie no tutereve uka Mwathani Ngai utunyitĩre guoko gwaku kwĩ hinya uka ũtũrũĩrĩre mbara ciothe uka Mwathani Ngai riu na nĩgetha tuteithie tukiumana tukihunduka twahoya tha cia rugendo kuria guothe tukugera Mwathani ni turakwihokera na arutwo riu mareka igeranio amwe ni mahingite thukuru amwe mekuiga kiumia giki aria angi mambirie kirio kia grade 6 grade 9 na gia KCSE Mwathani twamaiga moko-ini maku gwata na arutani na arĩa mekumarugamirira na twawera arutani ya university cia muingi aria magomete macokererie wira na githomo githie na mbere uka Mwathani utwane na ithuĩ ukawikare na ithuĩ ukaririkane bũrũri ũyũ na ũtongoria witũ na maũndũ mothe mawĩgiĩ Mwathani Ngai niwe twetereire honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani ukari utwarane na ithuĩ rathima Inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo Mwathani Ngai koguo nani ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire hamwe na macio twĩna mabataro mangĩ rĩu gĩtũthiĩ mbere gĩtũikare mbere kiumia gĩkĩ twarana na ithuĩ na nĩtũgwetereire na tũgakwĩrĩgĩrĩra ukari Mwathani ũtũhingĩrie ukari ũtuonekanĩre ukari ũtũtongorie ukari Mwathani Ngai nĩtũgwetereire na tũgakwĩhoka na nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ugaimeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na tondũ twarega roho wa ndirĩrĩ hena roho ũngĩ tũkwenda kũregana naguo wohinga ti ũhinga ti mwega ũhinga no ta mũtu na matitherũ wekĩrwo mũtu ũkaihũrio na mũtu thĩ mũhu igũrũ mũtu ũkaihũrio rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ korwo nĩwe ũngĩaiguire atĩa
na riu inyue mwendetwo ni Ngai na mwihokaga Mwathani na mwetagirira Mwathani aro mwehereria na muteithie tuyaure uhinga na tutuike andu a kwihokeka na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku na kuonegetha umenye Mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru ikarania nawe gitwane nawe uri kuri uri kigeranio gigikwo thukuru ikihingwo kuraya na gukuhi kirathimo kiu ni giaku na njiarwa ciaku riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangiri uguo ingiri gukwira shalom shalom shalom. Na uhoro wa nakinya hau ni ati gatagati-ini ka maundu macio mothe na ikiro-ini ciothe Jeff Mũngawaithira ni eguka umuthi ni Mashujaa Day na nigetha akorwo agiguthomera mohoro ma Inoro miaraho na njira nguhi ma thaa 8 na nigetha akirikania namo imwe kwa imwe. Jomo wa Nyathira niwe wiguku na niariketi gukinya. Karibu sana Jomo. Hai ndungata. Ndire na uru. Happy Mashujaa. Happy Mashujaa Day tu. Wewe ni shujaa wangu. Hata wewe ni shujaa pia. Sisi ni mashujaa. Sisi ni mashujari. Tuendelee kusujaa. Tuendelee kuwa mashujari. Oneho. Yeah. Alaisigala cia mwanya. Thank you. Ni twakinya kundu guku. Karibu. Nigetha tukiihurie. Neguo. Na kihoka wewe wina thayo. Ni ndina thayo ndire na uru. Na ngaona uguo. Na thiguku no iragitutwara wega. Ni. Na hamwe na mria marathi na mbere ukiyumiria. Neguo. Na ukihana oro uguo ri. Neguo. Tutire undu tugikiuga. Neguo. Ndigagitikira. Neguetikira na guthie na mbere na muturire na kuiga Ngai mbere maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe kabisa. Ni tumefika tumejaja area hii. Neguo. Siheranagira masako ni kuiga. Siheranagira. Masako ni kuigarira. Asa. Aya. Siganagira masako ni kweheranira. Ni ugitweherera. Nigetha tuiganire. Riu na tiwe kweherera ni njoi. Tondu ni akinyo nake. Good one. Happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day to you. You good? I'm good. We are so good. Yes. We thank the Lord. Amen. That we made it. Yes. Yeah. Oh yes. Welcome. Welcome. Yo. Yeah. Yeah, man. You. Yeah, you're welcome. Have a good day. Have a Mashujaa Day, man. Yeah, don't leave that nigger alone, man. Don't nigger me. This is a nigger, man. Yes. Leave him alone. Oh yeah. Yeah. He cannot. He does not have that vibe, yeah. Say what? Say what? I say that. Who doesn't have that vibe, man? Yo, you. Yo, go to Berry. You. Where is the bed coming from in a rabbit camp? Edo. Ate? Guy. Ene muturikia mama pio kwaria wira ama muturire. Ina gathi. He guy. Ate? Dada rekia. Rabbit what? No. I have a good show going. Thira ori thira no we. No na we. Ura thukatia na mande we. Karibuni. Leo sikieheranire. Siera gibari. Kibari gakuitwa. Leo uri atiri undoke. Ni maida mega. Ni asante sana. Go in the rabbit camp. Ni rabbit irokira. Ithione Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na ngwendithĩrie Mashujaa njega. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Bũrũri ũgĩkũngũĩra mweri wa Mashujaa a Kenya nĩ mahoete thirikari ĩkĩrĩre mathĩna marĩa makoretwo magomeire bũrũri ũyũ. Na ikaria ka Wangware gũkũ mũciĩ wa Nairobi maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gacĩrithie motungata ma ũrigitani kũgerera mũbango wa SHA na oho ĩgũithie magoti maingĩ marĩa macũngĩrĩire ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrick Njoroge aratarĩria, thirikari ningĩ nĩ yũrĩtio yongerere kĩgĩna
kiria andu akoro mamukagira. Kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi mwaka wa 1963, Akenya marauga ũkũngũĩri wa mashujaa ma hĩndĩ ĩyo mena ũtiganu makĩringithanio na ihinda rĩrĩ. Marauga thogora wa mũtũrĩre na mũrigo ũrĩa ũmagomeire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na ũgarũrũku ũkũngũĩri-inĩ wa ihinda rĩrĩ. Rĩu mashujaa ndĩ ya tene yarĩ njega tondũ nĩ kwarĩ na mbeca, biacara ciarĩ njega na mũthenya ũcio nĩtwakorwo twĩharĩrĩirie mũno ũrĩa tũkwendia. No ihinda rĩrĩ biacara nĩ yacokire thĩ, cumi thĩ mũno. Tene twaunganaga kwĩ mashujaa ndĩ tugacokanĩrĩra tugathiĩ tugekĩra karanji handũ tukarĩanĩra, gũtiamataga no kũrĩha ranji ĩyo. Mũndũ ũmwe nĩarutagĩra akauga ũmũthĩ mũtigethe gĩa kũrĩa nĩngũruta tũrĩanĩre hamwe. No ihinda rĩrĩ nĩ hinya mũno kuona mũndũ nginya agĩgwĩtĩra karanji tondũ ũrĩa ũcio nĩ waikarire. Mathiĩte na mbere na kũria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩrĩa andũ akũrũ mamũkagĩra, makiuga kĩgĩna kĩrĩa maheagwo gĩtirĩigana kũhingia mabataro mao ma oro mũthenya. Kĩgĩna kĩu kĩa andũ akũrũ rĩ nĩkĩongererwo kĩheagwo narĩ 6,000 o ũrĩa Raila aigĩte hau kabere, tondũ korwo nĩ Raila wacagũrirwo kĩngĩarĩ kĩa 6,000 ũcio cingĩahotire kũigana. Thaa ici 2,000 ona akũrũ aingĩ matetaga mũno maigaga icio nĩ mbeca nini. Oho no maroria thirikari kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũgerera SHA, kuona andũ aingĩ no marathiĩ na mbere na gũtangĩka rĩrĩa maretha ũrigitani. Thirikari njao nĩ macaria ingiuga ũhoro wa thibitarĩ ũrorwo mũno tondũ ona akũrũ nĩ maratũra mĩciĩ magĩte ũrigiti ona magĩte ndawa, ona to ndawa nginya ona mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ icio wakora gũtirĩ, ndũngĩona mbeca cia kũrĩha ngari ũgũtware thibitarĩ. Ũguo tũngĩhoya motungata marorwo mũno. Na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ, mathing'ĩrĩirie thirikari kũrũa na ungumania na kũhukia kaimana kũrĩ honge iria ikuruhanagio naguo nĩguo kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri na gũtwarithia ũthii wa na mbere. Kupunguza ufisadi, pesa itateremka kwa mwananchi wa kawaida na kazi zitapatikana. Kuona thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mũkenya, maroria thirikari kwambĩkĩra mĩtaratara ya kũhukia kaimana mathĩna maya nĩguo kwaũra mũkenya mũrigo ũrĩa ũmagomeire. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi Notana, Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Kaunti ya Nyandarua nĩ imwe ya kaunti iria ciarutire arũĩrĩri aingĩ a wĩyathi wa bũrũri, ĩndĩ aingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũkua na arĩa marĩ muoyo maikaraga mĩtũrĩre ĩna ũkĩa mũnene. Na ona thengia thirikari gũikara ĩkiugaga maita maingĩ atĩ nĩ ĩgũtangĩkĩra maumau arĩa mahũranĩire wĩyathi, ciĩranĩro nyingĩ iria manerĩrwo itirĩ ciahinga. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ atũharĩirie riboti ya mwanya ĩgiĩ maumau. Rĩrĩa Kĩmathi witũ ambataga kĩrĩma-inĩ arĩ o wiki, twetirie hinya na ũmĩrĩru. Mwena wa Gĩtĩri Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua tũragomana na kĩhĩko wa Kĩbue na Wahinya Gakinyĩ, arĩa nĩ amwe a arũĩrĩri a wĩyathi arĩa marĩ muoyo na ngoro-inĩ ciao marĩ na ruo rũingĩ nĩ gũkorwo thengia ya thirikari kwĩranĩra gũtangĩkĩra maumau matigana kũririkanwo na rĩu. Andũ aitũ mathiĩte magĩkuaga na thirikari ndĩatũrorire wega. Aya angĩ nĩo mũroiga gũkũ nĩ maranyua njohi, nĩo marekona tondũ maũndũ macio matiarutirwo. Matarĩirie ũrĩa mũtũrĩre wao ũkoretwo na moritũ na rĩu makĩenda thirikari kũgĩa na mũbango wa kũmathaitĩra. No njũrie thirikari itũ ĩtũririkane twĩna ciana. Rĩu twakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ciana iria iranyarithĩkĩra gũkũ na atimia a ndigwa marorwo. Aingĩ ao matienjagwo njuĩrĩ, haha magĩtarĩria gĩtũmi gĩa kwaga kũmĩenja. Niĩ njuĩrĩ ĩyo kuma nda ya maitũ ndirĩ ndenjwo nĩ ũndũ ndĩ mũruti wa magongona na ũmũthĩ ndirĩ ndatiga. Ona gũtuĩka ngavana wa kerĩ wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia nĩ anyitire itemi inene kũmateithia, augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkũrana wĩra mũnene ũrĩa marutire gũkũra bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mũkoroni. Kwĩ matũra matarĩ mĩgũnda na kwĩ mathĩna maingĩ ciana ciao itũra mĩciĩ itarĩ mawĩra. Kwa thirikari ya mama ũgoti wa kwandĩkanwo ciana ciao mahe recognition. Tondũ kwĩ matũra icagi nĩ magire mĩgũnda makũrĩaga yaganirwo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩenda kũrorwo mũno. Mũtambũrũko wa irima cia Nyandarua na ngurunga iria cirĩ kuo nĩ ciateithĩrĩirie maumau na njĩra nene hĩndĩ ya mbara, ona gũtuĩka mĩbango ya gũcitua igucĩrĩrio cia ũgendi ndĩrĩ yakinyanĩra wega thengia ya gũthiũrũrũkĩrio nĩ irurumo cia maĩ cirĩ na riri mũnene. Harĩa wa Njohi nĩ harĩ handũ hakĩtwo kũndũ kwarĩ ngurunga, twathiĩga twĩinamĩrĩire twehithaga nĩ ũndũ wa maumau na mbomu.
Oho aroereria acio a wĩyathi nĩ morĩtie thirikari kũhĩka gũkinyanĩria tabarĩra ya gũthondeka igoti rĩa gĩkoroni rĩa Kenya hwe nĩguo rĩtuĩke nyũmba ya kĩririkano kĩa ũrũĩrĩri wa wĩyathi ta ũrĩa gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha erega gũthingata thirikari nene. Tunataka tuweke kile museum waweze kutembea hapa ili waone ni zipi zinaweza chukuliwa tena zirudi katika mikono ya umma, hata kama itakuwa ni kununua shamba mahali ziko, ili tuweze kuhifadhi historia hii. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na macio no matamonio kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo